Thutha wa kũiga arũmĩrĩri ao hamwe na andĩki a mohoro metereire mũthenya mũgima wa gatano, atongoria a ngwatanĩro ya NASA matongoretio nĩ Raila Odinga marekinyirie igoti-inĩ rĩa ngathĩ ya igũrũ makuĩte imanjika cia bairũ cia ũira wao. Akĩaria thutha wa kũneana maratathi ma cira wao, mũtongoria wa NASA Raila Odinga aroigire matigĩra igoti rĩheane ũma wĩgiĩ gĩthurano kĩnene. We have now left the matter at the hands of the Supreme Court and we expect nothing less than justice in the Supreme Court. So the rest is going to be handled by our lawyers during the hearing of this petition. Nake mũtongoria wa gĩkundi kĩa mawakiri a NASA James Orengo oigĩte nĩ methagathagĩte wega cira-inĩ ũcio. Is that this election was a sham, and a sham because the evidence that we presented before this court, that the court is going to consider, is from all over the country. And that's why it runs to 20, more than 25,000 pages. And as I said earlier, most of those 25,000 pages are evidence. They are not just pleadings. Mamwe ma mateta ma NASA nĩ atĩ fomu cia 34A na 34B itiathiaga hamwe na mũtambo wa IEBC na oho kuga mĩtambo nĩ yathogirwo kuongerera kura kũrĩ ang'ethanĩri ao. Hamwe na ũguo, NASA ĩrauga mũtambo wa IEBC nĩ waingĩrĩirwo nĩ andũ matoĩkaine. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.